weraga atiriri ni gukagia ikundi igakorwo kuo miamu na gukorwo na ikundi ta ithatu na gutigarite kingi kimwe giguka kingi kimwe na giu gikuma Mount Kenya gikuma guku na haha nio ndakwirite andu itu twaga kuiguana tukorwo twi kindu kimwe na twendane riria wona maundu macio ri kwina mundu ukuhiria gukurenga mutwe ri kwi mundu warenga mutwe wa kanitha ri nigetha kiugo kia Ngai gitigathie na mbere ri twagirirwo gwika atia ni utwiragia maundu hari Ngai kwanyu ni mukuire muno ciana ciaku ikuite kirumaniririo aciari ni magutigire maundu niguo marituhire kwanyu mutihikaga kwanyu mutihikanagia ciana cia thoma ithiaga bangi-ini ciana wina mbia ciana ciaku itiendaga wira angi matindaga nyumba na laptop ni uthia gutwiria uhoro hari Ngai ni uthia gutwiria Itheka muno mureri witu gujitogere muthenya wa umuthi. It's a very beautiful day. We are coming emwe kwa emwe kuma guku Born Again Evangelism Church kwa tungatiri Prophet Maina wa OTC. Remember last week turare haha na ngimwira kana ngikorwo ngimu promise ni gukorwo gicoka ringi na ringi nigetha hi tukorwo tukiaraniria na tukiugaga ndungata ya Ngai ria wacemania nayo kana wa micerera gutire kaundu ndigikorwo igitwagira kaundu na ndakiuga no wega twiko tukiaraniria on camera nigetha tukiigue hihi ura bururi guikara tukorwo tukirathimo na maundu mangi maingi tikigurikane tafarino ni gitirwo ni kambuni mwanya imwe yacio Phone Place Kenya aya mendagia thimu ungenda gukorwo kionda thimu yaku itikira kuonda kuitukira www.phoneplacekenya.com kana uhure thimu kuitukira namba icio iragira hau screen-ini yaku na mweri uyu niguo tugwa ni mweri wa kwendana na mweri uyu wa Valentine's ni mweri wa kwiyenda we mwenyewe kindu twitaga self love ukienda thimu ekugiaga ukameshenjia thimu ina gicicio gitari kiega uka kure Phone Place Care tugagwikwo tugigwikirira na twina ofa nyingi muno cia muri wa kwiyenda kwa gwitikira gutengera kuria kwitukira na bicio screen-ini yaku kana umarore Facebook Phone Place Kenya, TikTok otaguo na kure Instagram otaguo tuthii na mbere niguo kungikumenyithia kambuni icio ingi no mbere njitikiria tukigeithio ni ndungata ya Ngai numwita Prophet Maina wa OTC munafi na ni tukiri nake huko muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante thengio muno njugene ndamugeithia eroreri aitu na ngeithi cia ndo mwathani na njugedie na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayu niguo na njuyo na inyue mwathani no amumenyereire kuma kwirigana yes amwake na muhia ni oka o ringi ndacera guko ringi nigite ni gukorwo agiukanga na uhoro ucio gaikorwo wi mwega yes tondu gutiri kindu kiega tandu gukorwo me ngwataniro-ini imwe tondu Ngai ni akenaga ni ngwataniro yes ni ndie na uru. Karibu sana. How are you? Ni ndie na uru ngoro ni njega mwathani ni amenyereire kuma kwirigana niguo tukicirwo ndireka andu interview na githungu nikigwa ngiuria how are you ni wega uguo njira nda mwana ngaroia kuria ndio tugeithika na githungu aba icithio turi guo tutie na uru na ngukioka no ni tabarire ringi tuoire erori marauga atia ni marakuonia na Mr. Mohia age makahurira thimu na maragikena ndigwete mundu ranjira ndirekire uru niyo mundu ahurira kanjira ni wega andu mathina mbere na ngimaka kiandika message niguo ona ndathi haria comment-ini no ndirakimona ndona andu matie na uru ni kuri andu mataroi nduturaga kuri andu mataroi parauga ndathire ku niguo ndiraigua tondu ndona mundu uga na nimeka sana bila kuwaona kuri andu mataroi ucio ndakoragwo Kenya ona tija ya bururi mundu tanamita ucio ri ngaturaga bururi uria turaga bara niguo otherwise karibu sana mitamboni ni ndie na uru jindu gya kaundu gikira eroreria ya aitu makorwo magigika uria makirathimo yes ni nduria ingiuga ni ati ni no uria ndimumagiriria guikara kwa Ngai tondu kwa Ngai no kwega niguo munjo ingihena kiugo kia Ngai ni munjo ingihena ndumiriri na maundu macio mothe yetikira kumeka ni tondu Ngai ni ekirite undu ucio thiini wakwa niguo
nake Mũgĩkũyũ akiuga njigua ĩrĩ matũ nayo ndindĩko ĩ magũrũ. Ũrĩa wothe ugaga na ũrĩa wĩkaga ti andũ othe makenagio nĩ ũndũ ũcio. Na ndũndũ ndũngĩhota gwĩka nĩgetha arĩa mategũkena nĩ kiugo. Ndũndũ ndũngĩhota gwĩka nĩgetha atĩ rĩu makene. Makenio nĩkĩo. Acio megũtũra oro ũguo. Nĩ arĩa merirwo nĩ Julia Lucy andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai na thutha. Makorio nĩkĩĩ makoragwo makĩenda. No rĩu tũgakiuga Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ arĩa maiguaga nĩ mwega ihinda kana kanya ga gũkorwo makĩhoya. Na ũhoro ũgagĩkorwo wĩ mwega. Koguo njuge ona bũrũri witũ tũthiĩ na mbere na kũũhoera tondũ no tũragĩbatara mahoya. Na ngwĩraga rĩrĩa twaria ũhoro wa mahoya ti atĩ ona ithuĩ tũtirabatara mahoya, nĩ tũrabatara. We nĩ ũrabatara, mũthamaki nĩ arabatara, mũnini wake nĩ arabatara, opposition nĩ ĩrabatara. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata no kũmatha Ngai, na no tũmũmathire na njĩra ya mahoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona, nĩ tũrerĩtwo atĩ gũtirĩ na mbura, riũa nĩ rĩkwaranga mũno. Na ngakenera Ngai nĩ gũkorwo rĩrĩa tũrakoragwo tũkĩhoya Ngai arauria mbura. Na andũ marauga atĩ ĩno ti ya mahanda, marauga nĩ yake. Ona ndĩrarĩ mũciĩ ndĩramonia kaĩ mũtarahanda na kwĩna mbura. Mara njĩra ya kũhanda ndiuragĩra haha. Marĩcia nĩ yakura rĩmwe coke ĩtige. Rĩu irio ngĩanjĩra atĩ nĩ ya gũita maembe. Tondũ maembe Mũrang'a matiragũrwo, andũ mararĩa makanoga. Rĩu Ngai akĩrĩ o mwega nĩ tondũ Ngai nĩwe mwene bũrũri, nĩwe mwene mbura, nĩwe mwene indo ciothe. Koguo no amiurĩrie harĩa angĩenda. Koguo nĩ wega twĩtĩkagie Ngai ũcio. Na ũndũ ũrĩa woka tũkawamũkĩra tũkauga nĩ wa Ngai. Na no wega tũkorwo tũkĩhoya tondũ ngwĩciria nĩ ona na gũkũ mĩena ya Mũrang'a nĩ gũkoretwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Ũraingĩra online ũkauga mũthuri aroragire mwana, mũtumia aroragire ciana, mararũire, maracina nyũmba, maroragana. Maũndũ macio mekuo maingĩ mũno. Na niĩ no ngwĩre na andũ arĩa manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao, he kiugo kĩaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩbirania gĩkauga atĩ andũ acio matarĩ na hinya tũmahoyagĩre. Ona andũ acio morĩtwo nĩ hinya rĩ, acio makoretwo magerio-inĩ rĩ, acio makoretwo makuĩrĩirwo rĩ, acio makoretwo biacara ciao ithirĩte rĩ, maandĩko maraiga tũmahoyagĩre na ũndũ wa kũmekĩra hinya. Tondũ ti kuuga atĩ onawe atĩ magerio matingĩgũkora. Koguo no tha cia Ngai. Koguo gakiuga nĩ twagĩrĩirwo tũhoyanĩre ithuothe na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndiũĩ kana ĩna Bibilia hau, hena kĩũria ũrabatara kũũria kamũiria. Kĩũria ona ingĩũria rĩ, nĩ bũrũri ũyũ nĩ wakanire mũno. Rĩu ona tũtiramenya tũrore nakũ. Rĩu nĩ tũrorete kwa Wamunyoro, nĩ tũrorete gwa Sifuna, nĩ tũrorete anga nakũ. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa rĩ, rĩrĩa twakoragwo harĩa Rainbow, ndakwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ gũkagĩa ikundi igakorwo kuo mĩamu na gũkorwo na ikundi ta ithatũ. Na nĩ gũtigarĩte kĩngĩ kĩmwe gĩgũka, kĩngĩ kĩmwe, na kĩu gĩkuma Mount Kenya, gĩkuma gũkũ. Na haha nĩho ndakwĩrĩte andũ aitũ twaga kũiguana tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na twendane. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa One Term na tũgekora twĩ thĩna-inĩ ona twarũina, tondũ gũtarĩ wendo na gũtarĩ ngwatanĩro gũtirĩ kũndũ tũngĩhota gũthiĩ. Na kwĩragwo ngwatanĩro ĩrehaga ũtoria. Koguo njuge One Term na Two Term rĩ, hau hatirĩ kĩndũ ũngĩoherwo na ngathĩti ũinũkĩrie ciana. Ũndũ ũrĩa tũrabatara no kũhoya Ngai. One Term yahĩtũka tuge Ngai nĩ mwega. Two Term yacoka tuge Ngai nĩ mwega, tondũ we nĩwe wagire ngwatanĩro na ũcio ũngĩ watũma meke atĩa macoke. Tondũ kugĩrĩria na gwĩka mĩcemanio ũtingĩingata mũndũ gĩtĩ-inĩ. Mũndũ aingatagwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ kura. Koguo ũtarĩ na kura tiga ũtinda ũkĩnegena. Okorwo ndũrĩ kura tiga kũnegena, maũndũ macio mothe tũkamehokera Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu niĩ ndĩkiuge kĩrĩa tũrabatara no mahoya, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku.
na ũndũ ũrĩa ingĩcoka njuge kamũira tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ atĩ no ndĩrakĩkũnyita ũgeni ngakwĩra mweri 9 mweri wa 5 no tũingĩre kiugo-inĩ na ndiganĩro nĩguo twĩna igongona rĩa kũingĩra obici ya bishofu. Yes. Na no gũkĩrĩ andũ marakĩnjĩra nĩ marakĩonire ngĩtangatha kũrĩa kwa mũhĩa maingĩ. Na njuge Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete. Inyuĩ mwana ni support, inyuĩ mũnyendete, inyuĩ mwendete kiugo kĩrĩa heanaga ona ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai anahe. Ngagĩkwĩhoya mwĩtĩkĩre kũrũgama nani nĩgetha igongona rĩu rĩkagĩrĩra. Rĩu thĩna wa andũ aya mũhĩa nĩ ũmwe. Rĩo ũretha mbia, gũtirĩ mbia ciethagwo ũgĩthiomaga. Aca mbia nĩ ũrute wĩra kana ũhũthĩre ũgĩ mbia cioneke. Ta rĩu nona itenda mbia cio ndĩretha nĩgetha igongona rĩkagĩrĩra. Na niĩ ndienda cia kũiga biacara, igongona rĩkagĩrĩra mũthenya ũcio. Nona cingĩaga kũigana mangiuga Ngai no ekuonekana. Nona ingĩthiĩ kwĩruta ndĩmwĩre nĩ hatĩte ana milioni 3 tũngĩkũrumia. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũraregete gũtwĩra nĩkĩ tikaba tũngĩracangĩra maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ tũtikĩrĩ hau no gũkĩaria no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ niĩ nĩ inyuĩ ndĩrabatara 2 term nĩguo atĩ nĩgetha igongona rĩagĩrĩre. Tũrabatara we ni support we ũnyendete nĩgetha mweri 9 wa 5 wakorwo gwĩ Saturday igongona rĩu rĩagĩre. Na nĩ ngakena mũno ona gũka gwaku nĩ gũgatũma ngene tondũ igongona rĩtĩkaga igongona nĩ ũndũ wa andũ. Umbũragia maandĩko thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ. Nayo namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 ona ũngĩenda kũingĩra ngurubu no kũnjĩra ũingĩria hau ngurubu kana wĩre mũhĩa ũkũingĩria hau ngurubu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Nĩ ngũkena mũno na nĩnjũĩ mũthenya ũcio nĩ ũkagĩra mũno. Ahibirania Thamaki wa Kerĩ. Thamaki wa Kerĩ 22. Twambe tũigue mũthamaki wĩ hau wetagwo Josia. Arĩ mũthamaki mwega thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ athamaki mendete Ngai mũno makamwĩtigĩra makamũtĩithia. Na ũthamaki wothe ũtĩaga Ngai ũtũragio nĩ Ngai. Naguo ũthamaki wothe ũtatĩĩte Ngai ndũtũraga nĩ ũthiraga. Tondũ nĩguo ndo ũmenye waigua gũgĩtwo athamaki. Thĩinĩ wa thamaki nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki na thamakagĩra aigũrũ na thĩ. Koguo rĩu ũthamaki wa gũkũ thĩ no wa 2 term kana 1 term ũkehera. No naguo ũthamaki wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ wĩkaga atĩa weheraga. Koguo rĩrĩa tũrauga 1 term na 2 term rĩ ithuĩ tũraria ũhoro wa thamaki wa gũkũ thĩ. No nĩ tũkĩagĩrĩirwo twĩhoke ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Ũndũ ũrĩa ũrathiĩ 1 term na ũrĩa ũgũthiĩ 2 term rĩ ona ũrĩa ũgũthiĩ mĩaka mĩingĩ ta moi rĩ nĩ wega ũthamaki wake ũgocithie Ngai nĩgetha kinya rĩrĩa agakorwo atarĩ ho mbĩrĩra-inĩ andũ nĩ makaugaga ũthamaki wa mũndũ mũna warĩ mwega, ũthamaki wa mũndũ mũna twatũhinyagĩrĩria. Koguo agĩkorwo ũthamaki waku warĩ mwega wewe wa moyo-inĩ direct nĩ ũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. No angĩkorwo ũthamaki waku warĩ wa kũhinyĩrĩria, wa kũũraga, gũtunya indo ciao, kũhenania, kũhinyĩrĩria andũ, kũnyararithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ atĩ Ngai ndagatigana nawe kinya wathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Ngai nĩ agateng'erania kinya na rũciaro rwaku nginya we mbĩrĩra, tondũ kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ andũ kana thakame ĩrĩa yaitĩkire Mwathani nĩ agatigĩrĩra eka ũndũ ũgatũma kinya bũrũri ũrĩa watongoragia andũ mamenye kweri Ngai nĩ arĩhĩirie, tondũ Ngai we mwene ndatigagwo na henwa. Koguo njuge atĩ we wĩ hau mũthamaki ehokaga mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ rĩ angĩkorwo mũthamaki na nĩwe mũthamaki nĩ arehoka Ngai rĩ, ũcio mũthamaki wa thamaki rĩ, we nĩkĩ kĩratũma wĩhoke mũndũ? Na githĩ we ndũrabatara ũthaithe Ngai, tondũ na rĩrĩa mũthamaki ũcio
ategũkũririkana no ũrĩaga no ũkanyua ndũrĩaga no ũkanyua nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa Ngai na njoke njuge ũthamaki wothe ũtetigĩrĩte Ngai nĩ ũhinyagĩrĩria andũ na mũthamaki nĩ ma mĩthemba mĩingĩ tondũ nĩ kũrĩ wa Ngai nĩ kũrĩ wa gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ ũthamaki wa Saitani na wothe nĩ ũrutaga wĩra wothe nĩ ũrutaga wĩra rĩu nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ wĩ ũthamaki nĩ ũrĩkũ wahota gũkorwo kinya kwanyu mũkoragwo ũthamaki-inĩ wa mĩrimũ no ũkorwo ũthamaki-inĩ bũrũri ũkorwo ũthamaki-inĩ wa andũ kwaga kũiguanĩra tha to mũthamaki no ũkorwo ndaraiguanĩra tha ona inyuĩ mũtiraiguanĩra tha tondũ nĩ wega ũrore atĩrĩrĩ okay nĩ ũrathiĩ ũgakora gwatuĩka andũ nĩ marakua no ũgakora atĩrĩrĩ angĩ nao nĩ kũragana maroragana nona koguo nĩ tũrabatara gũkĩhoya Ngai mũno na Ngai witũ atũteithie tondũ Ngai atarĩ ho gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka koguo nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Athamaki wa Kerĩ 22 tũthome harĩa twanjĩrĩrie harĩa 10 nĩgetha tũigue ũhoro wa mũthamaki ũcio na tũigue ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Safani ũrĩa wakoragwo hakuhĩ na mũthamaki ũrĩa warĩ mwandĩki marũa ũrĩa watũmĩtwo rĩu nĩgetha tũigue nake atũmĩtwo ageke atĩa athamaki arĩa twĩ nao ka mũthamaki ũrĩa twĩ nake rĩ nĩwe mũthamaki nĩwe ona Huru no mũthamaki thaa ici no Irĩgathĩ no mũthamaki nĩ mũthamaki ona Sifuna rĩu no mũthamaki mũthamaki nĩ kuga atĩrĩ kwĩna andũ marakũrũmĩrĩra koguo rĩ nĩ mũndũ ũngĩtongoria mũingĩ mũthamaki nĩ mũndũ wĩna njeci yake ta ũrĩa Ehudu matongoragia andũ na mageka maandamano nĩ kũririkana gĩgũthomera ibuku rĩu Ehudu ũrĩa warĩ wa guoko wa kĩmotho na Samuge rĩrĩa moire ũthamaki andũ thutha wa kũhinyĩrĩrio mũno na gũkua mũno Ngai akĩmarahũrĩra mũhonokia wetagwo Ehudu no arĩ wa guoko wa kĩmotho koguo rĩ bũrũri ũyũ nĩ mwega tondũ nginya nĩ tũrĩ twakorwo na mũthamaki wa guoko wa kĩmotho ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na rĩu thutha wa Uhuru maandĩko mauga hakĩgĩa ũngĩ wĩtagwo Samuge na rĩu twĩna Samuge tondũ nĩo mageithanagia ũguo rĩu rĩ bũrũri-inĩ maũndũ nĩ mecokagĩra rĩu gĩthome hau tũkĩigue atĩ ningĩ Safani ũcio mwandĩki marũa akĩhe mũthamaki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩ anengera ibuku nake Safani agĩkĩrĩthomera mũthamaki na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ciugo cia ibuku rĩu rĩa watho agĩtembũranga nguo ciake tamba ũrũgame hau tũgũcoka harĩa 11 ũhoro ũyũ nĩ ũngenagia mũno na nĩ ũrangenia mũno tondũ ũyũ nĩ mũthamaki na mũthamaki rĩ harĩ mũndũ wetagwo Safani na mũndũ ũcio arĩ mwandĩki marũa nĩguo na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ wendete Ngai tondũ rĩu ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũronania ũhoro wa kwenda Ngai na nĩkĩo mũndũ ũcio marũa marĩa andĩka kana ũndũ ũrĩa mũthamaki enda kũmenya nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa watwaraga kĩmenyithia okay kaunti na ndĩrenda ũndũ mũna mũthamaki ndangĩtinda atĩ agĩthiĩ kwĩra ngabana arabatara tu kũruta mũndũ ũmwe State House amũtũme athiĩ amwĩre no ũngĩthoma na kũu rũgongo rĩ nĩ ũkũigua maũndũ marĩa mothe mekĩkire na mũthamaki ũyũ kinya nĩ ateithĩtie Ngai mũno ũthamaki-inĩ wake tondũ athamakire mĩaka 31 mĩaka 31 ũrĩa ũkuhĩrĩirie Kenya no Moi no Moi ũkĩrĩtie 24 aya nĩ gũkuhĩrĩria athire 24 no ũyũ athire 31 ona tarĩ mĩaka mĩnini ũthamakĩte ĩkorwo nĩ Kenya rĩu na Kenya rĩ gũtimenyekaga ũrĩa wama na ũrĩa ũtarĩ wama angĩkorwo ũyũ athire mĩaka 31 ũmũthĩ mũngiuga mũthamaki nĩ agũthiĩ mĩaka 31 ndakwĩra mũthenya ũcio ngathĩti yandĩka kwanjia rũciũ nĩ one term arenda kwendia bũrũri mĩaka 31 ũgeka ithabu wĩna igana nĩ ũikarĩte nuthu ya mũtũrĩre waku rĩu ũkona handũ haha ti hega rĩu mũndũ ũcio rĩ
agĩkĩrekio na agĩthiĩ na marũa na rĩrĩa athiĩ na marũa ta thoma hau rĩngĩ atĩ ningĩ Shabani ũcio mwandĩki marũa akĩhe mũthamaki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩanengera ibuku nake Shabani agĩkĩrĩthomera mũthamaki na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ciugo cia ibuku rĩu rĩa watho agĩtembũranga nguo ciake. Okay. Koguo ũhoro ũyũ rĩ ũngĩthoma kũrĩa rũgongo nĩ ũthiĩte warĩtie kaũndũ kega o torĩa tũgũthiĩ tũtarĩrio kahora kahora. Athamaki a tene rĩ nĩ matĩĩte Ngai mũno na matũmĩrwo nabii nĩ maiguaga tondũ mũndũ ũyũ no igua atũmwo kũrĩ mũthamaki na athi akinya he mũthamaki rĩ amũthomera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Koguo ibuku rĩrĩa rĩ rĩumĩte kũ rĩonekanĩte nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo kana mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ ta ũrĩa ũkoraga handũ handĩkĩtwo usikojoe hapa no wa Kenya tũĩ kojoa hapo ũgetwara ho nona ũgathiĩ ho rĩu ũngĩthiĩ harĩa hatandĩkĩtwo ũthiĩ ũrũgame ho wĩteithie nĩ ho nyitagĩrwo no harĩa handĩkĩtwo ũguo hau ndũnyitagĩrwo. Koguo rĩ ũgakora andũ handũ wa marũmĩrĩre watho rĩ mekaga maũndũ mao. Koguo kinya kĩgongona gĩkĩ tondũ kinya mũthamaki ũyũ nĩamakithĩtie kĩgongona kĩu tondũ kinya harĩa rũgongo nĩ ũkũigua nĩ gwĩtuĩka kinya mbia iria ciothe ciarutĩtwo rĩ nĩ wega ithi itarwo nĩ cigana nĩgetha icokanĩrĩrio nĩgetha nyũmba ya Ngai kũrĩa ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ na kũrĩa kũrabatara gũthondekwo wega rĩ nyũmba ĩyo ĩthondekwo rĩngĩ. Koguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wendete ũhoro wa Ngai mũno. No nĩ atĩrĩrĩ athomerwo maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu rĩ agĩkĩmaka. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩigua ũmake na wamaka rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩrĩa warwara rĩ wĩkaga atĩa rĩrĩa waigua nĩ ũgũtahwo rĩ wĩkaga atĩa rĩrĩa mũciĩ warekera gũthira rĩ wĩkaga atĩa mũthamaki rĩrĩa waigua bũrũri nĩ ũkũritũhĩire mũno rĩ wĩkaga atĩa mwena opposition waigua mũtũrĩre nĩ waritũha mũno mbara nĩ nenehire mũno rĩ wĩkaga atĩa. Rĩu haha nĩ wega o mũndũ eyũrie tondũ mũthamaki rĩ ekire kũringana na ũrĩa onire kwagĩrĩire na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ we wĩkaga atĩa. Angĩkorwo nĩ mũthamaki araigua mohoro macio akaigua rĩu maya gũtirĩ ũndũ ũngĩ marabatara tondũ nĩaiguire nĩ maritũ mũno no kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ agĩtembũranga nguo yake amĩtembũranga nĩkĩ mũndũ ũyũ ambĩrĩria kũnyiha tondũ nguo rĩu no imagine rĩu mũthamaki anyitĩte nguo yake akamĩtembũranga mũndũ ũyũ onania kũnyiha gwĩtembũranga ngoro gwĩtĩkĩra kũigua ũhoro ũcio ũmũthĩ ũyũ rĩ tathi ũthomere tathi wĩre mũthamaki ũru wa bũrũri nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ ũmũthĩ mũthamaki angĩcera gwaku wage kũmũgathĩrĩria kanitha no ĩhingo. Koguo onekĩte ũru kanitha cia thikũ ici igathagĩrĩria ũru nona no onekĩte ũru ũngĩgathĩrĩria maũndũ mega ũhũragĩrwo kinya rũhĩ na nĩ ũgũtũmanĩrwo ũndũ ũcio nĩ mwega tũgũtwarana hamwe no aruta wĩra mwega kinya wĩra ũrĩa we atoĩ kinya ugage we ũyũ nĩ mũndũ mwega na mũtirĩ muonana tondũ arenda kinya mũhunjia amũgucie aingĩre kĩratũ-inĩ kĩu kĩa maheni nona na gĩkinya mũtungatĩri ekage ũguo na ũguo arerwo rĩ kinya mũthamaki ndoĩ kana ũndũ ũcio wĩho kana ndũrĩ ho wangĩona ũgakora kũrĩ andũ makumĩtie maheni mũno na nĩ kũrĩ andũ mendete kũgathĩrĩrio na ũhoro wa maheni na kũrĩ andũ angĩ mendete kũgathĩrĩrio nĩ aganu no marendwo magathĩrĩrie na wega nona ona nĩ kũrĩ mũndũ tangĩũka gwaku ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩta igongona akwĩre we na twathi harĩa ũhake maguta ũrahakwo maguta nĩki ndũreke wĩra ũrĩa ũrutaga wĩyarĩrĩrie no ũyũ rĩrĩa aiguire ũhoro rĩ rĩrĩa athomeirwo rĩ no nguo ciake atembũrangire
Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo kũigua kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo kuona na wone bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩu ndũrabatara ũthiĩ ũkarumane rĩu ndũrabatara atĩ ũtinde ũkĩingĩra online wona Reverend Maina wa OTC tatarauga ũrĩa wendete wona Muya tatareka ũrĩa wendete wona Mũthamaki tatareka ũrĩa wendete wona Hunjeta matareka ũrĩa wendete rĩu nĩ ihinda rĩaku tembũranga ngoro yaku wĩime ikeno wĩime maũndũ mothe na ũthaka na maũndũ mothe wĩhurĩrie mũhu wambĩrĩrie gũthaitha Ngai wĩhumbe nguo ya ikonia ta Mũrĩndĩkai wambĩrĩrie gũthaitha Ngai wĩhumbe ta hĩndĩ ya Nineve kinya Mũthamaki nĩehumbire nguo ya ikonia agĩthaitha Ngai rĩu rĩ Kenya gũtimenyekanaga kũrĩa kwega na kũrĩa kũũru tondũ rĩrĩa waiga wega no kũrĩgia mũndũ gũkũruma rĩrĩa kwagĩa ũũru no kũrĩgia andũ megũkũruma rĩu ngakĩũria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ we rĩrĩa wona maũndũ macio rĩ wĩkaga atĩa rĩrĩa wona kanitha nĩ kũnyarirwo iranyarirwo biũ rĩ tondũ ti hĩndĩ ciakĩanjia kũnyarirwo ona Petro rĩ ĩnda twakĩnyitĩtwo na Johana rĩ twakĩrengetwo mũtwe koguo nĩ wega rĩrĩa wona maũndũ macio rĩ kwĩna mũndũ ũkuhĩrĩirie gũkũrenga mũtwe rĩ kwĩ mũndũ warenga mũtwe wa kanitha rĩ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtigathiĩ na mbere rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa andũ a Ngai twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha ũndũ ũcio rĩ ũgocithie Ngai harĩa harangenia nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nake rĩrĩa aiguire maũndũ macio agĩtembũranga nguo rĩrĩa tuona twĩna mbara kanitha-inĩ rĩrĩa tuona bũrũri witũ mĩrimũ ya cancer nĩ ninire andũ mũno rĩu tũrabatara gũthiĩ gwetha Ngai tũrabatara gũthiĩ gwetha Ngai tondũ gũtirĩ gĩkuũ kĩa accident na gĩkuũ na gĩa kũgwĩrwo nĩ nyũmba na kĩa mũrimũ ciothe ciĩtagwo gĩkuũ rĩrĩa tuona maũndũ macio rĩ na twamaigua rĩ na twathomerwo ngathĩti-inĩ rĩ na twathomerwo news-inĩ rĩ wĩkaga atĩa nake Mũthamaki agĩthomerwo maũndũ macio no nĩ tondũ nĩ mũndũ wendete Ngai rĩu ha thikũ ici matingĩenda ũthiĩ mere ũhoro wa ma tondũ matirenda meo marenda kũigua andũ we maũndũ marĩa marenda rĩu ũmenye rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ na ũgwati mũingĩ mũno tondũ wauga one term gũtirĩ mũndũ wa two term ũgakwenda kana gwĩte kaũndũ gake waiga two term gũtirĩ mũndũ wa one term nake ũgakwenda rĩu we ũrĩtuĩkaga rĩu ũcio nĩ agũrirwo agĩgĩkĩ rĩrĩa wona maũndũ macio rĩ wĩkaga atĩa rĩrĩa kwagĩa maandamano rĩ wekire atĩa na tũkorwo mahoya maku nĩmo mangĩateithire ciana icio itigeke atĩa itigakue no ũkorwo mahoya maku nĩmo Ngai etereire na mahoya macio rĩ nĩ ma bata mũno nĩ ihinda rĩaku rĩu wanjie gwĩtembũranga mawaganu mothe wĩtembũrange maheni wĩtembũrange kĩrĩa gĩothe ũĩ kĩngĩgiria Ngai akũigue nĩ wega ũgĩtembũrange tondũ gwĩtembũranga nĩ kuga yani nĩ kuonania kũnyiha wona gwĩkĩra ngunia nĩ kuga kũnyiha gũtembũranga nguo ona nĩ kũrĩ athamaki aingĩ mũno matembũrangire nguo ciao makaĩre Jehova koguo na ithuĩ nĩ tũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ ona tũgĩthiaga gwĩtwo bishofu ona tũgĩthiaga gwĩtwo kĩu kĩngĩ nĩ tũmenye nĩ ihinda rĩa mahoya atĩ nake Mũthamaki agĩatha Hilikia mũthĩnjĩri Ngai na Ahikamu mũrũ wa Shafani na Akiboru mũrũ wa Mikaia na Shafani ũcio mwandĩki marũa ona Asaia ndungata ya Mũthamaki akĩmera atĩrĩ thiĩ mũgatuĩrie ũhoro he Jehova nĩ ũndũ wakwa ona ũndũ wa andũ a bũrũri wakwa ona andũ othe a Juda ũkoniĩ ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩonetwo nĩgũkorwo nĩgũkorwo mang'ũrĩka ma Jehova marĩa acinĩtwo nĩmo nĩ ũndũ witũ nĩ manene mũno tondũ maithe maitũ matigana kũigua ciugo cia ibuku rĩrĩ nĩguo mekage o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo matũkoniĩ rĩu rĩ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno Mũthamaki rĩrĩa aiguire maũndũ maya rĩ atũmanire kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai haya nĩgetha gũtuĩrio ũhoro he Jehova tondũ nĩ amenyire rĩu haha maũndũ marĩa ndaigua rĩ rĩu nĩ kũrabatara ũhoro ũyũ ũtuĩrio wega nona
nĩ tondũ atĩ marakara ma Jehova rĩ nĩ mokĩte na hinya mũno na kwanja harauga atĩrĩrĩ na mang'ũrĩka maingĩ marakara na mang'ũrĩka koguo nĩ kũrĩ marakara na nĩ kũrĩ mang'ũrĩka marakara nĩ mathiraga no mang'ũrĩka matithiraga mang'ũrĩka makiuga nĩ kwehera nĩ kuga hena harĩ andũ mathirĩte hena ngero iho nĩ toguo waiguaga mũthamaki akĩng'ũrĩka akiuga ciana iratho magũrũ mau metagwo mang'ũrĩka ti marakara waigua also mũrori witũ njĩtĩkĩria tũingĩre break hanini ngoro ngĩkũmenyithia ũhoro wa kambuni ĩtagwo Nalia Real Estate Limited. Aya nĩ endia a mĩgũnda na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Phyllis akorwo agĩtũmenyithia ũhoro makĩria tucoke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndakugeithia mwiroreri wa Muhia wa Maingĩ podcast hamaritwa njĩtagwo Phyllis Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nalia Real Estate. Ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na tukoretwo twĩna mĩgũnda icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri no ũmũthĩ ndakũrehera project ĩmwe na wa Kitengela turamita Destiny Gardens na Kitengela ni tauni Kajiado County no ni ndagika 40 kuma Nairobi town ni ukorwo kinyete Kitengela na ni kundu gukurite muno kuona ati guku kwina international schools ta Kitengela International School thukuru wegato muno witagwo Merisho School we guku Kitengela twina universities ta KCA University na thibitari twina njega ta Aga Khan Hospital St Paul's Hospital na guku kwina ginya malls ni kundu gukurite muno na project no ndirakurehera turamita Destiny Gardens mwirorerire 10 minutes kuma Kitengela town na kuma Namanga Kitengela highway ni 5 minutes wakorwo kinyete mugunda-ini na Destiny Gardens ni kundu tugayanĩtie broti 16 cia muigana wa 50 by 100 na broti citurakwenderia na thogora mubashirire muno wa 2.5 million na broti ci uragirira deposit ya 1 million na your balance ukamiriha na 3 monthly installments si ready for occupation na si na ready title deed. Majirani ni makinyete na magaka to next to Kenya Police Sacco na thutha tana kinya broti ni ugiuka ni ugucemania na Jacaranda Estate na ni ugucemania na Neema Estate. Kugo ni kundu andu makinyire na magiaka we ni wetu wetereire ni tondu wohoro makiria hurira kuhitukira namba ino ya 0704 560-351 no hurire no udumire message ya WhatsApp na bado nitugukorwo tugikuhe email ĩrĩa ũngĩhota gukorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩguo tũhote gũbanga na okorwo nĩenda gũthiĩ site visit okorwo nĩenda gũthiĩ kwĩyonera mũgũnda reach us out. Ũyũ rĩ ũhoro ũyũ rĩrĩa mũthamaki endire kũmenya ũhoro wake kwanja harauga atĩrĩrĩ akĩenda kũmenya ũhoro wake na akĩenda kũmenya kinya ũhoro wa bũrũri wake rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha rĩ mũthamaki nĩendaga kũmenya ũhoro wa bũrũri wake hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha nĩendaga hihi rĩu twĩ kiugo-inĩ mũthamaki atũmanire akĩenda kũmenya angĩkorwo thamaki waku we nĩ wendete gũteithia Ngai rĩ na nĩ ũkwenda kũmenya kĩrĩa kĩnyariraga bũrũri rĩ mũthamaki ũyũ athomerwo maũndũ macio rĩ naigua nĩ maritũ mũno rĩ na akĩmenya hena mang'ũrĩka ma Ngai rĩ akĩenda kũmenya akienda gũtuĩrĩrio kũrĩ athĩnjĩri Ngai koguo nĩ kũrĩ maũndũ mũthamaki ona angĩtũra akĩmetha kũrĩ ambunge ndangĩmona no amonire kuma harĩ Ngai twĩ hamwe no amonire kuma harĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe wĩna kĩhonia Ngai nĩwe warĩ na kĩhonia kĩa Gen Z Ngai nĩwe wĩna kĩhonia kĩa ambunge Ngai nĩwe wĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe ona rĩu ndĩrenda kuga atĩ ona mwĩroreri wĩ haha kĩhonia gĩake gĩtirĩ kwĩ mũmbunge wao gĩtirĩ kwĩ MC ũcio mwaine nake ona gĩtirĩ kũrĩ andũ anyu tondũ korwo kĩrĩ kũrĩ andũ anyu andũ acio ona Waititũ nĩ agĩkiumĩte njera ona nĩ mariganĩrio mauti Kenya nona no Ngai witũ aromũteithia naume tondũ Ngai nowe ũngĩtũmana na Ngai nowe wĩna hinya wa kũhota mũthuri ũcio aimenje andũ no mariganĩrwo na mage kuona kawega no nĩ atĩrĩrĩ narĩ korwo Ngai atũhe athamaki taya ati mundu akwira na hau kinya mũthamaki akenda kwamba kũmenya nĩkĩ gĩthire na mbere tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũriugaga nĩ ma kawaida na mangĩ ti ma kawaida ũgakoraga we maũndũ marĩa maragũkora ũrakora ũreciria nĩwe kana andũ mareciria nĩ mũthamaki kana andũ mageciria nĩ opposition kana andũ mageciria nĩ kanitha iratũma
no ucoke uthie ukore maundu macio ti mandu acio recireria maundu macio ni mang'urika ma Ngai na mang'urika ma Ngai ri tutirateta ni thina Ruto na mbia ri ni onaga toro mathina mari namo mathina ni maingi ma bururi ni maingi ena mathina maingi muno rigathi no aranyaririka biu toraiga ni araingato no araiga no arahurwo ni araindo ndagathie kuna ambunge ithe toguo tutironire MCA ndironire agitwarwo thibitari ira wa Gikuyu ahuritwo we tikwega ndironire kinya muini uyu etagwo Jimmy Mudoto Jimmy Gates yes ona geithe ahuritwo ni mikora ndahurirwo ni mikora uri wa mona siasa ini ni thirikari acio no andu riu aciari ni twagirwo kurania atiriri ria tuona ni turaninirwo njambari cia bururi ri ria tuona ni turaninirwo andu aria mena ngumo ri twagirwo twike atia o mundu kinya we twirie kihumo gia kwanyu etha muthinjiri Ngai uri ukuigwa ngoro yaku ikienda nigetha gutwiragirie uhoro hari Ngai ni kuri andu matwiragia uhoro na mbia ciao ni kuri andu matwiragia uhoro na hinya wao no ni kuri maundu matigagirwo Ngai makehanda momene tondu maundu mamwe tungia gutigira Ngai tugutura turwaga una maundu mari methini wa bururi uyu tungia guthaitha Ngai twe guthaitha Ngai no kore kinya 2027 turathiorona mathina tondu mathina mari mekuo no mo mari po 2022 kuguri muthamaki uyu ni ateithirie Ngai muno na indo ciake ciugo njega utonga wa uthamaki-ini wake gwaka nyumba cia Ngai kwaje kiria kingenagia ati kinya maundu-ini mari mari ho ni kuri maundu makoretwo kuo gwicira na muthamaki uria wari kuo ati nyumba-ini iyo ri kuri indo ciaigitwo kuo cia mihianano thahabu fedha yani nyamu ciathondeketwo na mihianano kinya mandiko ugithoma na rugongo ni itariirie na indo ingi ciarugamitio cia mihianano no muthamaki Josia oka kiuga indo icio no kinya cieke atia ciehere riu ngori atiriri muhia we watuika muthamaki ri ni wendaga kumenya kiria Ngai arenda gitigakorwo bururi uyu na ni kiaigiro no wambaga kumenya niki Ngai atendaga gikorwo State House na gikuo niki Ngai atendaga gikorwo bunge na gikuo niguo wagirirwo wambe utwirie maundu macio utanamba guthamaka ucuke umenya atiriri niki kiagirirwo gukorwo State House na gitikoragwo kuo niki kiagirirwo gukorwo bunge na gitikoragwo kuo niki kiagirirwo gukorwo bururi na gitikoragwo kuo wamenya maundu macio wamenya maundu macio Ngai ni endaga maundu macio makoroho we ni wathie kunene ni uguthie kunene muno no riu ri we we no guthuro no kaingira gite-ini no kiugo giki kia Ngai ri ni kiratwikira hinya muingi muno wakinya raini yake ndiraini ya 13 ngwici 13 kiugo giki ni kiratwikira hinya muno na gigatumiriria kuguo nae ni ngwenda we uri atiriri muturire-ini waku ni utwiragia maundu hari Ngai kwanyu ni mukuire muno ciana ciaku ikuite kirumaniririo aciari ni magutigire maundu niguo marituhire kwanyu mutihikaga kwanyu mutihikanagia ciana cia thoma ithiaga bangi-ini ciana wina mbia ciana ciaku itiendaga wira angi matindaga nyumba na laptop ni uthia gutwiria uhoro hari Ngai ni uthia gutwiria uria kwenda yuria ciuria icio ni uria ciuria icio ni uthiaga gutwiria no riu ri andu aingi gutwiria ri Kenyo ni muhunjia uriku mwega kaingira TV-ini kaja Reverend Maina kahura thimu Kiongo Pastor Kiongo Pius Muiru riu gakora mundu ucio ri ona ndari na muthinjiri Ngai wake ndari na gutiri mundu wina githimi gya kumenya uria mwega na uria muru ni Ngai aguteithie na roho waku utonyane nake aigua no riu nawe ri utwiragia hari uyu no gatwiria hari uyu no gatwiria hari uyu toria Ahabu ekire no uyu aratwiria he mundu uyu umwe ati tathie utwirie horo wakwa no utwirie horo wa bururi wakwa ona andu akwa nigetha tumenye marakara maya ma Ngai ri twagirwo gwika atia nigetha matigatunine kuri andu mathirite
nĩ tondũ kũrĩa ũngĩtuĩrĩria ũhoro rĩ nĩ kuo nyaraire arĩa mangĩkũhe ũhoro rĩ nĩo nyaraire koguo na rĩrĩa gũkaritũha rĩ na nĩ waririe ũru wa ũnabii rĩ tondũ gũtuĩria ũhoro gũtuĩragio na ũnabii ithuĩ kũrĩ andũ ahonoku na andũ arĩa matarĩ ahonoku matuĩragia na maũndũ mogo-inĩ nĩguo koguo rĩ nĩ ũgathiĩ gũtuĩria ũhoro kwa mũnabii na nĩ warumire mũnabii koguo rĩ kana warumire ũngĩ na woka kũrĩ ni Ngai no akaga kũheana ũhoro ũcio tondũ nĩ wanyararire kĩrĩa kĩngĩgũteithia koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra mũnene na nĩkĩo wona ndungata cia Ngai iria irahũrwo kana kanitha ĩkĩhũrwo wekira tiga kwaria tondũ hau warĩria wethirima mũtino mũnene mũno wethirima mũtino mũnene mũno koguo rĩ nĩ wega wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ njagĩrĩirwo gũikara atĩa tia gũikara mũtũrĩre wene ikara mũtũrĩre waku na tondũ itherĩ nĩ ndaigua nĩ ngũhunjia mũno niĩ ngũikara mũtũrĩre waku na niĩ ngwĩraga niĩ atĩ niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmakia no Ngai no ti atĩ nĩ mũndũ atĩ ũraria ugirie ndie kana nyue nĩrĩgĩte kuga ihakwo maguta nĩ no mũini wa ndaci wa kĩinire no mũini wainaga na rĩu ũndũ nĩ akĩinire rĩ arĩa matarĩkaga na mwena ũcio rĩ matarĩke ũguo na arĩa matarĩkaga mwena ũyũ rĩ matarĩke atĩa matarĩke mwena ũyũ tondũ igũrũ ti kwa mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ ũmenye nĩ kũrĩ andũ matakaingĩra nĩ kũrĩ maũndũ Archbishop Harrison araugire atĩrĩrĩ twĩ macakaya kĩrĩa gĩgatũma kĩrĩa gĩkagiria tũingĩre rĩ ona ti kĩmwĩrĩ gĩkĩ na ũhoro ũcio ndĩrawoya no ũritũ mũno kĩrĩa gĩkagiria tũingĩre ti na gũkũ nĩ haha tu kĩongo hakiri meciria nĩmo tondũ nĩmo marehagĩra kĩmwĩrĩ kĩrĩkũ gĩkĩ thĩna koguo maitho monaga makarehere haha nakĩo kĩmwĩrĩ rĩ gĩkaiga nĩguo gĩkaruta wĩra ũcio rĩu rĩ no kinya wĩrute kuona na wĩre Ngai agũteithie wonage maũndũ marĩa mega na maũndũ mangĩ wacemania namo tondũ wĩna thĩ yaku tiga ĩno rĩ reke ngoro yaku ndĩgakorwo ĩ handũ harĩkũ tondũ haha nĩ hagatũma wage kũingĩra ũhoro ũcio nĩ mũnene atĩ araiga atĩ kinya nĩ ũgũthiĩ wone no gũthiĩte cuguri cia ngunduma na cuguri wone mũhikia mũtungu ahĩtũka mũrore na thutha wone nĩ haha harehe thĩna nĩo hakagiria wĩingĩ haha nĩ hagatũma ũhĩe ũĩ mwathani teithia athuri aingĩ na atumia aingĩ haha hatikanagirie mwathani thĩ witũ tũkahĩa tũthiĩ na mbere na angĩ nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkĩtie mweri 14 kuga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Hilikia mũthĩnjĩri Ngai anga nĩ ngũthomete hau magĩkĩaranĩria haca ndithomete tondũ ũcio Hilikia mũthĩnjĩri Ngai na Ahikamu na Akiboru na Shafani na Asaia magĩthiĩ kwĩ Hulida mũnabii mũndũ wa nja mũka wa Shalumu mũrũ wa Tikiva wa Harihasi ũrĩa waikaragia nguo cia mũthamaki nake mũtumia ũcio atũũraga Jerusalemu gatũũra-inĩ ga kerĩ magĩkĩaranĩria nake nake akĩmera ũũ Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte atĩrĩ ĩrai mũndũ ũrĩa ũmũrekirie kũrĩ niĩ ũũ Jehova oigĩte atĩrĩ nĩngarehithĩria kũndũ gũkũ ũũru ona ndĩũrehithĩrie andũ arĩa matũũraga kuo o ta ũrĩa ciugo ciothe cia ibuku rĩu mũthamaki wa Juda athomete itariĩ tondũ nĩmatiganire na niĩ magĩcinĩra ngai ingĩ ũbumba arĩa marĩ ega o arĩa mũthamaki atĩaga Ngai no magĩkinya handũ makĩanjia gwĩka maũndũ no nake mũthamaki akĩmenya maũndũ marĩkũ macio atĩ tondũ nĩmatiganire na niĩ magĩcinĩra ngai ingĩ ũbumba nĩgetha mathirĩkie mandakarie na maũndũ mothe marĩa mekaga na moko mao tondũ ũcio toguo andũ marathirĩkia Ngai handũ ha tũhoe Ngai rĩ tũramũria tũtirĩ na bata na ithuĩ tũraiga one time we Jehova nĩ one time andũ mewĩra gaiga two time wathi kwa mũndũ ngĩgokia Ngai two time ũcio ũngĩ akaiga one time nĩ Ngai tũrathirĩkia tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo kũhoera atongoria aya tondũ ithuĩ tũrabatara kũmatwara mbere ya Ngai nĩguo tondũ ũcio
nĩ ngakanwo nĩ mang'ũrĩka nĩ ũndũ wa kũndũ gũkũ na matikahorahora. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũthamaki wa Juda ũcio ũmũrekirie mũke, ha ũhoro wa mũthamaki wa Juda ũcio ũmũrekirie mũke mũtuĩrie ũhoro kwĩ Jehova rĩ, mwĩrei ũũ: Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte atĩrĩ, ha ũhoro wa ciugo icio ũiguĩte rĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte atĩrĩ, ha ũhoro wa ciugo icio ũiguĩte rĩ, tondũ ngoro yaku nĩ ororoire na ũkĩnyihia mbere ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa waiguire maũndũ marĩa ndarĩtie, ngoiga atĩ nĩ ngokĩrĩra kũndũ gũkũ ona andũ arĩa magũtũũraga, ningĩ matũũra mao matuĩke o maganjo matheri na magwathwo nĩ kĩrumi. Ona ũgĩtembũranga nguo ciaku ũkĩrĩra mbere yakwa rĩ, niĩ ona niĩ nĩ ndakũigua, ũguo nĩguo Jehova oiga. Okay, koguo ũhoro ũcio nĩ ũratũthomete harĩa agĩtembũranga. Harĩa kĩambĩrĩria. No nĩ kwarĩ na ũru mang'ũrĩka ma Ngai ũrĩa Ngai aigĩte egwĩka, nĩ kũraga andũ, nĩ kũnina andũ, nĩ kũherithia andũ, na nona kinya macokire kinya gũthiĩ kũrĩ mũnabii mũndũ wa nja. Koguo kinya atumia maheagwo gĩtĩo. Arĩa maugaga atĩ atumia ndangĩkũrathĩra. Nĩ ndathagĩrwo kinya nĩ wakwa. Nginya nĩ atumia mũtumia ũcio rĩ akĩheana ũhoro akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai arauga ekũmũrehithĩria mũthi mwĩre mũthamaki. Kwanja harauga ũcio ũmũtũmire mũthi mũmwĩre maũndũ marĩa Ngai areka nĩ maya na maya, timo mau agĩtara hau. No nĩ tondũ nĩ aiguire maũndũ macio, na rĩrĩa amaiguire rĩ, agĩtembũranga nguo, agĩkaĩra Ngai, akĩherera Ngai, nake Ngai akĩigua. Na nĩkĩo haiga nĩ tondũ nĩ waiguire rĩ na ũkĩnyihia mathĩna marĩa tũrarĩa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ gũtirĩ na andũ marenyihia nĩ ũndũ wa Ngai. Ithuothe tũng'ethanĩire ũguo, kinya kanitha iracindana gũcindana nĩ ĩrĩkũ nene nĩ ĩrĩkũ nini, kinya gũkĩrĩ mũndũ kinya ũka gwaku, kinya mũthenya ũte wa kanitha aroka gũtara itĩ amenye ũkoragwo na acirika igana. Tũng'ethanĩire ũũ, maũndũ nĩ maingĩ, aya mena gũkũ, aya mena gũkũ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũrĩa anyihire na agĩthaitha Ngai, agĩkaĩra Ngai atekwenda kũmenya mĩhiano no ĩhana atĩa. Rĩu gũkaĩra rĩ, gũtembũranga nguo gwake rĩ, ahoyaga kinya nĩ ũndũ wa mĩhianano ĩyo. Koguo aheraga kinya mehia marĩa matarĩ make, acio macinagĩra ngai icio ũbumba. Koguo rĩ, akĩrũgama ithenya rĩrĩa rĩa gũthaithana, nake Ngai akĩigua, nake Ngai aigua nĩ kũhorohia ahorohagia. Nyende kwĩra mũndũ ũyũ haha atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno, no nĩ wonete maũndũ marĩa nĩ wonete ũrĩa Ngai ekaga arakara, kana wanaigua, nĩ ikinya rĩrĩkũ woyaga rĩa gũthaitha Ngai ũcio wĩkaga ũru? Nĩ ikinya rĩrĩkũ woyaga rĩa kwĩra Ngai ũcio ũrehaga cancer? Nĩ ikinya rĩrĩkũ woyaga rĩa Ngai ũcio ũtũmaga kĩhiko gĩthire, biacara ĩgathira? Woyaga ikinya rĩrĩkũ? Angĩkorwo nĩ mũndũ mũnene rĩ, na nĩ mũndũ wĩna ngumo rĩ, no araigua agathiĩ gũthaitha Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ na mũtongoria ũngĩta atongoria arĩa angĩ amere atĩrĩrĩ, ai mbara ĩno ĩ bũrũri ũyũ ti ya kawaida, rĩu twambe tũthiĩ imaru-inĩ tũthiĩ tũkahoe. Tuone ũguo metanaga mĩcemanio, tuone maiyũrĩte kũrĩa Kasarani maturĩtie maru makĩhoya. Na gũra nginya bũrũri ũngĩ anjia gũcenjia, tondũ nĩ kũrĩ andũ matathiaga matena roho wa teti. Nona, na ningĩ wonaga gũgĩkwo mĩcemanio kũrĩ andũ a roho wa ũteti, hau nĩho mokagĩra. Thiagai mbere, ngĩrũgama mugĩrĩrie, ndarũgama mwĩke ũndũ mũna, ng'ania ũkĩra mũikie mahiga, tondũ mathiaga na roho wa mũndũ. Na tũtangĩtĩkĩra gũthiĩ na roho wa Ngai, tondũ rĩrĩa wathiĩ na roho wa mũndũ no ũrĩikia ihiga kanitha-inĩ, no ũrĩikia ihiga borithi, no ũrĩcina borithi, wĩkore wĩ thĩna-inĩ. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna nĩ monagwo, ona ithuĩ nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno. Ndanakũhe kinya rũgano rwakwa rwa mathĩna marĩa ndanatũngana namo, na nĩ ngirĩrĩirie ihinda inene mũno. Makĩria ya mĩaka 20 ndĩte mathĩna maingĩ makanĩte ũguo ta mwaki,
no Ngai rĩ nĩ watha tondũ rĩrĩa mathĩna maya moka rĩ ndaugire ndikuma kwa Ngai okorwo Ngai ngũthĩna ndĩ gwaku ngĩtĩkĩra rĩu kwĩna mũndũ ũrokaga kwĩra niĩ ndĩraigua ta ingĩũraga niĩ ndĩraigua ta ingĩtigana na Ngai ũyũ rĩu tirio ikinya ĩyo ti solution ya gwetha kĩhonia kĩa mũtũrĩre waku gathĩrĩria Ngai kwĩna thĩna ona wĩna thĩna rĩ ona mwĩna thĩna ũrĩ wakĩagĩra baba wanyu gĩtĩo tondũ kwĩna thĩna atĩ nĩ agire gũka na mũtu ũmwĩtaga baba akona nĩ maciana icio na kwĩna thĩna cindĩte rĩu agĩkorwo ũramwĩta ona kwĩna thĩna na mũndũ agakena ũkĩmũtĩĩa rĩ ũgĩtĩĩa Ngai wa igũrũ ũmuonie we nĩwe baba witũ we nĩwe baba we mũthamaki nĩwe mwene indo ciothe iria twendaga nĩwe mwene ngari nĩwe mwene mĩgũnda mwene manyũmba mwene ũtonga wothe nake ũngĩmwĩnyihĩria ũguo rĩ baba ũcio wĩtagwo mũthamaki wa thamaki rĩ ndakwĩra maũndũ no makwagĩrĩre mũno tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga wakinya raini yake ndakinyia raini ya mũico actually ya mũico no wathoma ndaigũrĩra thome ya mũico piu thoma ya mũico ya mũico piu thoma ya mũico ũcoke hutie karaini kangĩ tu ngwendaga mweri wa 20 na atĩrĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ ngagũcokereria ndikarĩte itegũthoma kĩrĩkanĩro nginya ndĩreka ũrĩa na atĩrĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ ngagũcokeria ũturanĩrio na mathoguo ũturanĩrio na mathoguo ũkuo ũtwarwo mbĩrĩra-inĩ yaku na ũhoreri nao maitho maku matikona maũndũ marĩa mothe moru ngarehithĩria kũndũ gũkũ nao magĩcoka magĩkinyĩria mũthamaki ũhoro ũcio no rĩu hau hena ũgwati mũthamaki nĩ akũhurũka haha kũringana na maandĩko maya we nĩ athaithĩte Ngai no ihinda rĩa kinya rĩ rĩa kũhurũkio rĩ kũhurũkio rĩ nĩ agathiĩ aturanĩro na maithe no nĩ atĩrĩrĩ no igua maũndũ maya Ngai nĩ agacoka kũmeka koguo rĩ rĩrĩa arĩ ho rĩ Ngai ndangĩekire maũndũ macio tondũ nĩ amũthaithĩte na akamũigua no rĩrĩa akahurũka rĩ andũ aya rĩ maũndũ marĩa mekĩte rĩ nĩ ngacoka gwĩka maũndũ macio ndagwĩte no magaherithio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa nyũmba yao kuma na thĩna ũthire kwĩ mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrĩaga mũciĩ nĩkĩ gĩtũmaga twage wendo nĩkĩ gĩtũmaga tũtiendete kanitha nĩkĩ gĩtũmaga tũreretwo wega andũ a Ngai no ũgakora mĩikarĩre tũraikara nayo ti ta ya Ngai no nĩ gũkoragwo na kamũndũ kau kamwe tu na nĩ kahũthagio mũno na kau no kahote kũnyitithania mũciĩ ũcio nĩ andũ aigana matwaranĩte cira-inĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda na ti mũgũnda waku ũgũrĩte nĩ mũgũnda wa ciari no kohithia mũrũ wa nyũkwa no koragithia mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩgetha ndakagae no ngaiga atĩrĩrĩ kaĩ gũtangĩkĩgĩa mũndũ ũmwe ũngĩrũgama kũgĩe thayũ kũgĩe wendo tondũ mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo Ngai ndekire maũndũ macio no akiuga rĩrĩa niĩ rĩrĩa ũkahurũka wehere maũndũ macio nĩ ikacoka gwĩka atĩa na rĩ korwo akĩrũgama mathĩna marĩa mũrĩte ma mĩaka 30 rĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte haha igũrũ rĩ ĩkorwo ĩ mĩaka ya thayũ na gĩkeno na rĩ korwo kwagĩa mũndũ ũngĩrũgama uge atĩrĩrĩ ona bũrũri ũritũhĩte rĩ ona kanitha iritũhĩte rĩ ona mĩtũrĩre hana oro ũguo rĩ we ũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaithana mwĩre ũkĩre Ngai atĩrĩrĩ we mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ muoyo tondũ ũrĩa ngũthaithaga maũndũ maya ndũkameke nĩwona tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ ekaga na Ngai witũ nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga koguo nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai we tuĩka ũmwe gĩtugĩ kĩrĩa kĩa hinya gĩa gũthaitha Ngai gĩa gũkaĩra Ngai ũthaithanĩrĩre mũciĩ waku mũciĩ wanyu ũgerie gwetha thayũ ũgerie gwethera bũrũri thayũ ona kanitha-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno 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 maingĩ mũno mũragererwo na inyuĩ na niĩ nĩ njũĩ kanitha kanitha mathĩna maingĩ mũno ũngĩrwo ũmarie ũguo ũke na ibuku ũrĩa wandĩkĩte maũndũ ũrĩthome rĩ mũndũ ũkwenda gũtuĩka mũtungatĩri ndangĩtuĩka angiuga niĩ Kenya benji karĩ ũguo korwo mũtũnganaga na maũndũ macio no tũrakĩona nĩ mũrarumio mũno
Ĩyo ti ya gũtũmakia. Ona mũrĩinĩre. Ona ti teyo. Ona ti ici cia gũkũ online. Cia kanitha thĩinĩ rĩ. Tondũ menye atĩrĩrĩ nĩ kũrabatara andũ meimĩte. Nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Thikũ ici nĩ andũ aigana kũhoya. Thikũ ici nĩ andũ aigana na ingĩ marathiĩ kanitha mateithio. Na ũngĩ arathiĩ kanitha athiko wega. Na ũngĩ arathiĩ kanitha ageka ũhiki. Nona rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ nakũ maũndũ matau mũtungatĩri ũngĩ arakorirwo ahingũra kanitha ndaikarĩte mũno kanitha aranjia kũgĩa andũ mwanake rĩ kũrarĩ na mũirĩtu ũrakoretwo oka mbere nake mwanake ũngĩ aroka mũthenya ũrĩa okire mwanake rĩ athiomire kanitha akiugaga ũrĩa Ngai arauga na Ngai nĩ araiga nĩ ekũrathima kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũgũthiĩ kũnene na mũtigathake na kĩgongona akĩinaga kinya rwĩmbo agĩthiomaga Jehova nĩ mwaki nake mũhunjia akĩona mwĩcirika mwega ũyũ kinya ũrathioma aratũma kinya andũ metigĩre nake nĩ akora kairĩtu na koi rĩu nĩ amũkano rĩu nĩ hĩndĩ kanitha rĩu ĩreiga wega akwĩra atĩrĩrĩ mwanake arahiũkira na kairĩtu thaa ici kena ihu Ngai ũyũ ũrathioma rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kinya andũ angĩ ũkoragwo ona ndũngĩmenya nĩ nguga kiugo kĩrĩkũ maũndũ nĩ maingĩ koguo nĩ kwĩrĩgwo akiuga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ ta macio rĩ no wonekane we mũhunjia ta wĩ mũru no niĩ nĩ ngũheire kiugo ndakũrĩithia nĩwona ndingĩhota gũkumaga thutha kinya gwaku mũciĩ ngumage thutha kinya barabara-inĩ we wona wega ndũkahe kĩgongona gĩtĩo na ti kũgiria ũragirĩtio hikie mũirĩtu ũcio no we wona wega ũmwe na njĩra ĩtagĩrĩire tondũ nake mũirĩtu rĩ tokorwo kwao matũrĩte na thĩna tũragethaga mũndũ wa kũmũhi ona ti ũru no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrambire kũmwĩra mwambe mũthimo ndũgakorwo kũrĩa woimĩte kũrĩa wanjirie gũthioma rĩ waingatirwo no mĩtugo oro ĩyo nona na reke ndĩmwĩre arĩa mũrahika na arĩa mũrahikania tondũ andũ mena kĩhĩkĩkĩ mũno ona haha andũ moka huduma nĩraigua mũndũ agĩkwĩra mũno hoya nganda ĩyo ĩhikie ma ko nĩ andũ maikarangĩte mwaka ũmwe ĩrĩ kana mĩeri mũndũ ũcio ndakandema Ngai nĩ ndĩmwendete na ũngĩkinya araiga mwendete nĩ mũtumia nĩ mũthuri wene araiga no mwendete rĩu na kĩrĩa kĩngenagia rĩ ũkona arenda hoe mũndũ ũcio etikĩre kũmũhikia atige mũtumia wake no mũndũ ũcio ndaraiga atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte tũgathimwo kana nĩ tũrabangĩte kwamba gũthiĩ gũthimwo na rĩngĩ mũrimũ ndũngĩthira nona ona kwa na mũracia gũkũ na reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega we mũirĩtu ndorete haha kana we single mother kana single father ũgĩthiĩ kuoyana na mũndũ ona e mũthaka ona akĩaria amba mũgerere gĩthimi-inĩ mwambe mũthimo na thimo wambe ũnyinĩre mĩeri 3 ũtarĩ wa mũhutia ũthimo rĩngĩ tondũ hau gatagatĩ-inĩ rĩ ndũĩ kana he mũndũ ũngĩ ũramuhaga akorwo mũndũ ũcio nĩ mũrwaru nona rĩu angĩkorwo ũkũhika kwĩ mũndũ mũrwaru na nĩ ũramenya kana ũhike gĩtagwo atĩa kĩhĩkĩko kũhĩkĩka kũu rĩ wahĩkĩka rĩ atĩ mũgĩthiĩ kũgĩa kana nĩguo ũramenya mũndũ arĩ mũrwaru rĩ na nĩ arũme matithiaga gũthimwo rĩ nĩ atumia mathimagwo maritũha rĩ ti athuri aingĩ mathiaga gũthimwo matiĩtĩkagĩra mwĩra athiĩre ndagĩtarĩ ndĩ Mombatha ne haha ũtici ndarĩ kũndũ arĩ one hakuhĩ na thibitarĩ we maumarĩ mwĩre ndirĩ kuo nĩwe mũhũthũ rĩu ũkarigwo nĩ nakũ nĩ wega kwĩroraga na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ bũrũri witũ tũngĩgĩa na andũ mangĩrũgama ithenya rĩa kũhoera bũrũri rĩ tũkae na mathĩna mangĩ no mathire tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna gĩthimi kĩa ũrĩa bũrũri ũgaikara 2028 Januari nĩwona koguo ũndũ ũrĩa tũrabatara nĩ kũhoya na tondũ ndikwenda gũtukania ũhoro ũcio na ndũmĩrĩri kĩndũ ĩngĩ nĩ ngakũhe ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa Ngai tondũ nĩ nyambaga kũhoya ũguo na Ngai ti atĩ nĩ ndũmĩrĩri hatarĩ ndũmĩrĩri niĩ Mwathani aheaga nĩ ona ndibataraga kwandĩka niĩ meciria makwa marekondaga maũndũ ũrĩa Ngai aranjarĩria na ũrĩa ndĩrona maũndũ mau mathiaga gũthiĩ koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona tũngĩaga gũthoma handũ hangĩ ndĩrona rĩu ona ũhoro ũcio ta mwega athoma
Ndũkũmathomera mũthenya ũcio. Ta thomoha ũthiĩte ũguo. Nake wambĩtie nake. Atĩ nake mũthamaki akĩambata agĩkinya nyũmba ya Jehova mena andũ othe a Juda, ona andũ othe arĩa matũraga Jerusalemu, ona athĩnjĩri Ngai, ona anabii, ona andũ arĩa angĩ othe, arĩa nyinyi ona arĩa nene. Nake akĩmathomera ciugo ciothe cia ibuku rĩu rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩu no igua nĩ mũthamaki ũrathoma? Nĩ mũthamaki ũramathomera. O rĩu rĩonirio kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, makĩiguĩra na matũ mao. Nake mũthamaki akĩrũgama gĩtugĩ-inĩ akĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa kĩgongona gĩtugĩ-inĩ. Akĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na Jehova arĩ hau mbere yake, gĩa atĩ nĩ arĩmũrũmagĩrĩra na amenyagĩrĩre maathani make. Hau nĩho tũrarĩkĩria, nĩ arĩmũmenyagĩrĩra arũmagĩrĩre maathani make na amenyagĩrĩre maathani. No igua rĩu nĩ kĩrĩko aragĩa na Ngai mũthamaki. Nĩ kĩrĩko aragĩa na Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wa kĩrĩko na Ngai witũ nĩ aigaga kĩrĩko. Rĩu rĩ ũrĩ wagĩa kĩrĩko na Ngai nĩ kuga Ngai rĩ nĩ ngũgwĩkĩra tondũ nĩ ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko nawe menyagĩrĩra. Rĩu rĩ andũ mendaga mambe mekĩro nĩgetha macoke mekĩre Ngai. No ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩa kĩrĩkanĩro. Ngai nĩ ngũkũhe thimũ ĩno ĩhũthĩke nyũmba-inĩ yaku. Ngai nĩ ngũgũra mahiga haha mahũthĩke nyũmba-inĩ yaku gwaka. Na ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno ũngĩũthoma na kũu thutha. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngwenda tũgĩe kĩrĩko nawe. Nake Ngai rĩ ũyũ rĩ nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Nĩ arĩkũmenyagĩrĩra kidogo. Nake mũthamaki agĩatha nake mũthamaki akĩrũgama gĩtugĩ-inĩ akĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na Jehova arĩ hau mbere yake, gĩa atĩ nĩ arĩmũrũmagĩrĩra amenyagĩrĩre maathani make, ona mawĩra make, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na ngoro yake yothe, ona muoyo wake wothe, ona ekage maũndũ ma kĩrĩkanĩro kĩu marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Nao andũ othe makĩĩkĩra ho kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Kinya hau makĩĩkĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Rĩu bũrũri rĩ nĩ kuma umaga kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai, no ũrutagwo nĩ andũ, no bũrũri ũyũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Kũu kwĩ maũndũ ũngĩka Ngai atũre akũmenyagĩrĩra na Ngai akũrĩithagia. Na gwĩ maũndũ ũngĩka mũrano na Ngai, we nĩ ũgwĩtuĩra itua kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai ũkwenda gĩikare atĩa, nĩgetha bũrũri wĩĩkĩre ho, andũ a bũrũri meĩkĩre ho, andũ a kĩgongona meĩkĩre ho, mũciĩ wanyu wĩĩkĩre ho nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa ũkũrĩkanĩra na Ngai. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Prophet Maina wa OTC. Njuge Ngai amũrathime. Ngũririkania atĩ mweri 9/5 wĩtĩkĩre gũgoka ngĩthiĩ kũingĩra obici ya Bishop na tũgakorwo o gũkũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Born Again, na nĩ ngakena mũno ndakuona na ũngĩtũhe support yaku wa 10, wa ciringi 2, wa 5 nĩ ngũkena. Na we ũkwenda kũingĩra hau group-inĩ, Ngai no egũkũrathima ni support igongona rĩu rĩkagĩrĩra. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Ilongo na ũkĩgeithia mũndũ gwĩtwo Njiri. Njiri nĩ ngũmũgeithia mũno ona ngari-inĩ ndehire mũgeithia mũno ngũmũgeithia mũno na ndiũ nĩkĩ atanakĩingĩra na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwagĩũkĩte nake tũgakĩaragia na thimũ anjĩra amba ũrĩkie show arĩkia ũhũrĩre ngĩithie mũnabii ndakĩmwĩra no wega tondũ mũndũ ũcio wa Ngai nĩ ndĩmwendete nkandanjĩra nĩtũgwĩka show ĩmwe nake rĩu ĩwe ĩngĩ tũgwĩka tũrĩ atatũ rĩu tondũ no watwĩrĩra nĩtũgũkorwo na ihenya tigũikara mũno ĩni nĩguo niĩ ndakena mũno na Ngai akũrathime wĩke maũndũ mega na njuge nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa Ngai. Ihinda rĩrĩ Ngai atũhete chance ĩno na agatũnengere channel ici tũtoĩ ũrĩa gũkaguũranĩrio mũthia-inĩ, ũguo ndũkegwatia ndwaiguire ũhoro. Ngai amũrathime. Amen. Thank you mũrori witũ. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Ĩndĩ maũndũ ngwenda kuongerera njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ, ndĩmũririkanie mweri 9/5 nĩ mũtungatĩri akaingĩra wabici ya Bishop. Rĩu ndĩhonjaga Bishop rĩu nĩ mũkũgĩa mũno na ndamũrĩirwo gũkũ Prophet ĩra gũkorwo kwĩtĩirwo Prophet koguo no mwambĩrĩrie o rĩu maranjirie tweka video ya mbere Bishop nĩ Bishop Maina wa OTC
tumwendete muno ni njitagwo muhia wa maingi. See you on the next one. Bye. Ndakugeithia mwiroreri wa muhia wa maingi podcast hamaritwa njitagwo Phyllis Mwangi na ni murugamiriri munene wa Nalia Real Estate. Ino ni kambuni ya wendia wa migunda na tukoretwo twina migunda icigo-ini nyingi cia bururi no umuthi ndakurehera project imwe na wa Kitengela turamita Destiny Gardens na Kitengela ni tauni Kajiado County no ni ndagika 40 kuma Nairobi town ni ukorwo kinyite Kitengela na ni kundu gukurite muno kuona ati guku kwina international schools ta Kitengela International School thukuru wigato muno witagwo Merisho School we guku Kitengela twina universities ta KCA University na thibitari twina njega ta Aga Khan Hospital, St Paul's Hospital na guku kwina ginya malls ni kundu gukurite muno na project no ndirakurehera turamita Destiny Gardens mwirorerire 10 minutes kuma Kitengela town na kuma Namanga Kitengela highway ni 5 minutes wakorwo kinyete mugunda-ini na Destiny Gardens ni kundu tugayanitie broti 16 cia muigana wa 50 by 100 na broti citurakwenderia na thogora mubashirire muno wa 2.5 million na broti ci uragirira deposit ya 1 million na your balance ukamiriha na 3 monthly installments. Si ready for occupation na si na ready title deed. Majirani ni makinyete na magaka to next to Kenya Police Sacco na thutha tana kinya broti ni ugiuka ni ugucemania na Jacaranda Estate na ni ugucemania na Neema Estate. Kugo ni kundu andu makinyire na magiaka we ni wetu wetereire ntondu wohoro makiria hurira kuhitukira namba ino ya 0704 560-351 no hurire no udumire message ya WhatsApp na bado ntuko tuikuhe email ile ungihota gukorwo ukiaraniria na ithu niguo tuhote gubanga na okonienda guthie site visit okonienda guthie kwionera mugunda reach us out.